kutoka Meru. Na ni wewe rwimbo rwa Joyce wa mama? Twina ma? Okay, wewe wetagwo atia? Ndegwa. Aya sasa, o ne ndegwa no ni morini. Ni ndegwa na morini. Ni ndegwa nao na morini. Ona manyita na wega muno. Maremo indio na rwembaro forori wa mugima haya Joyce wa mama Samido ndigirwo ni heo Joyce wa mama omwe Joyce haya hatire Joyce wa mama eko no Masamido maige eko haya uka Joyce wa mama uka Joyce wa mama na Samido omenye riu Jakes ore horagia pio tukamuigua ugacoka kamwikirira biti wona athie kuina ukeheria uri aria makuina wega pio nio mararia ki alaji nao aciange kaburu ukorwo uhariirie na twina kaburu niwe floor manager ugikorwo we muini wone kaburu uyu niwe floor manager niwe umanageresaga haha ko ari manageres haha uguo na aini ni ainge muno aria maroka ni ngumwira thutha uyu DJ twina kazi makofi. Nimageria. Okay, wewe muhiku. Wewe uhikanĩtie. Oh, okay, sawa. Ikwenda muhikanie kwenda kumenya. Haya, leo tonge magũrĩre ranji. Ya magana merĩ. Kande mahe manyitaire makagayane. Ati o mũndũ merĩ. Kaĩ gũkũ mwendagĩrio irio mbia cigana? Karĩ kũgũkũ Ngai. Ateke. Gũkũ. Kaĩ okay, rekei twarie ma. Umenye mboco ithianagia na cabaci igĩrĩ. Ndiguo. Ndũngĩrĩa mboco na cabaci ithatũ na ndũngĩrĩa mboco na cabaci ĩmwe. Ũcio nĩ watho kuma kwĩ Ngai.
Bojo itwara na chama chichikana. Kai mwendageria atia guku. Kai de mushanure. Twauma muke ndimuonie marima. Bojo 20, cabaci 10. Wena thate okere sawa. Eko muonia marima niki. Haya wewe wekire namba yaku. Nawe ni ugucoka wekire yaku. Na wewe uthena ni umwe. Umenya ndagutumira ni ndiratigwo na namba yaku. Mimi sijawahi kuongea mtu. Ureke riu bururi ukirite kinjoe namba ya muhiki. Muthuri waku e guku? Ndari guku. Na muciĩ. Ikira namba haha. No menye kiremba kirio mutwe. Nĩ mũndũ. Nĩndĩramenya nonga na tondũ nĩnjũĩ nonganĩkwo rĩ. Nĩndĩramenya rũciũ nonganĩkwo rĩ. Ndũreke ndĩyanĩke o rĩu tene. Ngwĩkĩrĩte 20. Gaka ngugekirira nyinga iki nikero wega i nigetha kai haya mbere ya njoete na beno kuri mundu urenda muiretu uyu kana thie nake ni mwarathimira mukorino muiretu uyu ni mwandathimira thie nake mundu ongegiria uhiki uyu wikwo arie riu kana akire tene na tene haya pastor mwewe hau ni oke atunyitithanie. Thank you, asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Nijue ni wona kendo hau thimu-ini. Nijue ni wona. Ndio na kendo. Uma. Thank you. Haya. Daharamani. Kavolore udola na mutala tunaitana haya. Haya, DJ, nipe muziki hapo DJ Jakes. Anything goes. Leo ndĩrenda kuhe talent agoko kwina yeo nyingi muno guku no the nego muhe time ona je ngemakwenda kuina ta Samido na Joyce wa mama hari uri haura njani akwenda kuina ta Jose Gatutura ona inyu no nginya muka nginya ucio urenda kuina we urenda kuina ta u wena base wega wena mugambo mwega wena mugambo mwega sawa no nginya ona inyu ndimuhe mundu wothe enda kuina haya then ari othe ndirenda stairs cie mwena uyu ogu mundu ndagoke kuhaicirira haha ucoke ugwe haha ututige na hathara ututhukirie ugwe haha ututhukirie stage tukombatira stairs iri mwena uria wako we msanii nakorwo utetitwo ndugoke tondu ni ukunyitwo ni mujeci ucio uguo wona wetwo ugoka rio sawa kwa inda riri ndire na riu twambe turikithie rwimbo. Are you ready now? Are you ready? No menye aini ne makeria ma aini safety oguo omuini ndemo ya ndaika nini oririkane Samido ni aroka wapi makofi mazuri ya Samido oririkane Jose Gatutura niwe tuharĩirie mwago uyu wothe egukuona ni areketie gukinya wapi makofi mazuri ya Jose Gatutura nitugukorwo na Joyce wa mama eguku hata yeye amefika nitugukorwo na Wanja Asali hata yeye ako huku nitugukorwo na Jesse Mwego Kokana ni muinukire Saiki Junior ako ndani ya nyumba nitugukorwo na Matuine ni gwitu ithuothe no nginya tugathie Gaya tu wapi makofi mazuri ya Gathenge nitugukorwo na riri ngari yako haisai wapi makofi mazuri ya Choma Junior
Mundurume timbe sana getheri kinene. Wapi makofi mazuri ya Joy wa Macharia. Na netogo korona kuma wathie. Wapi makofi mazuri ya Wanjiro wa Waya. And of course mzee mzima uria tugukorwo twinake haha tukiringithia haha uguo twi ma MC Kizangira Kihenjo mwenyewe. Wapi makofi mazuri ya Kihenjo ako ndani ya nyumba. But right about now nigetha riu twambe twikire stage ino urugari ndirenda gwita aini a guku, and I want to introduce on stage none other than Gatheti. Wapi makofi mazuri ya Gatheti.